Kwa ihinda muingi tauni-ini ya Nyahururu ukoretwo ugikaya ni undu wa gutharikirwo mathaa-ini ma utuku ni meitu, undu uria ukoretwo ukiiga muingi uyu na hahu nene, ona nginyagia mahinda mamwe nduka ciao ikabunjwo na kuiywo indo cia bata, indi muingi nduri wanyita aria matabanagia ngero ici. Na tondu kwiragwo nduku cia muici ni 40 umuthi nirio Mundurume uyu ekorire giterenge-ini kia muingi, na kuria muingi uyu uria uma na matukuya maingi ukwendaga kumucina no indi ahonokio ni maobitha borithi kuma ceceni-ini ya Nyahururu. anyita thigari ni kurekia rekagia magoka matukora magoka guturaga okorwo ni kuohwo maisha tumenyage atiriri mundu ucio hari ariri we are safe kuinje. Kuringana na ikari marauga ati mwikuirwo akoretwo akinyamaria na njira nene, gukirikana ona nduku ithatu tithiru kuma guraria mwanake umwe uria ni muhuri wa biacara guku. Angiuka gwaku aiye kindu umunyite umuhure atengeraga borithi akauga ati ni wa muhura kana akauga ati ni wa mucomodomaizi. Riu mundu ucio ni akoretwo agituthumbura muno guku uguo. Oho muingi uyu ugite ati mwikuirwo akoretwo na kamenyero ga gutabania ngero agacoka kwihitha, na kuria umuthi akwendaga gutharikira umwe wao ta uria aratariria. Tugukomete na aratako na cukuru no menya riu ndamera ati mutikamwira kana ndi haho inyue kirai. Acio aratako nio maumire maikara thutha wake na ni ndauma anyona ora twamuingatithi twamunyitira hari ugu. Na thutha wake kunyitwo muingi uyu ugite ndugwitikiria kunyamario ni andu makionaga, indi megutigirira ni maruturura aria othe marathagathagia thayu wa muingi. Ni kumana na ndeto ino muingi uyu urenda guteithiririo ni maobitha borithi guku, riu makimahoya kwirwo magatacukagirio makinya mahiu ma kiwatho. Guku no kumwe gwa kuria muingi urauga meitu ino yatabania ngero yukaga kwihitha, indi nao makiuga ati matigukorwo makimaunira maitho guikara nao gataga-ini kao. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.